reke twaranirie na turaria uhoro wa ciana nini kuohanda na tuuga ati nginyagia hau ndereti twikinyete nituona itu maundu maria ciana ici iragerera thutha wa kuohanda. Reke tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na kwambiriria hari ageni aria twina uthini wa studio. He mundu uma na kiuria ngwendaga kuria ndagitari ni atwira iritu ringi no anyitwo ni mundu kia hinya kana akorwo ni kwiyendera na arware murimu wa kuonana kimwiri nake mwana ucio wi nda yake ri angi affectwo atia ni murimu ucio wina nyina to ringi ndanathondekwo. In as much as turauga ati aciari ni marekereirie ciana tondu muciari ni araremwo kwira mwana uhoro wigie sex and sexual indulgences. Ni turekereirie ciana muno kuri arimu wao na arimu mara base muno he githomo. Ningi tene mwana ndari wa muciari eiki, mwana ari wa society, na handu ha society kurunga mwana uyu icuri ni kurota turorota ciara. Keri ni kiuria mwana uyu anyititwo ni hinya na hinya ni mamawe ringi na ithe kana cousin agirwo gwika atia kana ni atia tungisolve uhoro tocio tondu mwana uyu ni eguthiretenwo akirwo wauga uu kana weka uu ni ngugwika giko ta giki. Koguo mwana ucio akaforcwo kumairiria ruo ruria arahitukira ni atia agirwo gwika. Thegi muno kiuria kia muthia kindu ta mieri iri mithiru he mutumia mwana wake arareheirwo dawa ya kuruta ihu ni boyfriend yake na muciari ndamenyaga. Akimutiga nyumba riria athire akorire thakame ihurite nyumba ona ni majirani mamuhuragira akiruta ihu. Riria mwoire kumutwara thibitari akorire mwana ni ihu ni riumire muiritu atwika unconscious arafu mwana muiritu ucio ni ambitie gutan karayeru na agicoka riria turitirwo akirwo ati ni possible akaga kugia mwana. Riu ngwendaga gukuria atiriri ndagitari Jane Kagure tondu mahinda ti mathiu muno ni ta mieri iri mithiru ri angitiritwo atia na abatie kuona u nigetha aheo matibabu tondu ekire uguo na kwaga kumenya na ringi ni akarira thutha miaka-ini yake ya thutha akiuga ni arenda mwana abatie gwikwo atia. Thegi muno ngwiciria ndagitari ukuoya ciuria icio cieri kiria kiurio ni mutumia ucio na ucio ungi. Uhoro wa kunyita murimu mwana arenda Ngai ni mugitiri muno aretha nyingi. Mirimu iria nyitaga ciana irenda no mirimu ya viruses kindu ta HIV kana kindu ta hepatitis. Ungigia murimu ta wa gonorrhea mwana atari arakinya guciarwo mai magaturika ndanginyitwo ni murimu ucio. Ta murimu wa hepatitis B ni mwega tondu nyina angikorwo naguo mwana aciarwo o uguo ni tumuthecaga cindano na ndakugia hepatitis B. Uru ni ati ciana ici ciranyita nda ire nini matithiaga kiriniki ringi ona mahithaga. In fact ndanakorwo ni mutimia warehete mwana wake ati ni arario ni nda muno ngithie gukinya Mpisha hospital ndakorire kiungo kia mwana kinduthiriirie uguo eciragia mwana no nderamuria ni arirwo ni nda muno ndoi ati mwana ni akinyire gukagia kahinda ga gukagia mwana. So ni tukwenda to encourage ciana ici guthie kurorwo niguo citikagwatie ciana ciao. Ucio nge no njugire ni one gynecologist kwe dawa iheanagwo cia kuruta nda citiatũire very available no riu ni ire kuo. One cia kuruta nda na iria etagwo morning after pill icio ni iguthukia ciana citu muno. Koguo kwa twahota kwigitira ri mundu ni age gukinya handu ari koma na mundu niguo ari kinya kunywa morning after pill kana kunywa ya kuruta nda. Thegi muno koguo ne kuona ndagitari Newton na Milka Deda mutucokerie icio to he mutumia wori atiriri we nawe urenda kumenya mwana uyu deno ni yao ndanjira uguthia atia tondu aciari ingi hau ngwiciria niho hatatizaga muno. Thank you muno. Ngwenda kuga atiriri mwiroreri witu na thikiriria itu ati uhoro wa sex education no nginya twarie na tutingihota kuwithema kwaria no ni undu twavoidaga muno kwaria uhoro waguo in families no ngirora ciiga cia mwiri iria Ngai atuhete agatuhe kimwe ni joy o mundu wi ha ena ciiga iria tuhetwo kimwe no nginya twetikire kwaragia uhoro wake wa ciiga icio hindi ria muiritu o handari ithe ndagirirwo ku blame nyina
tondu muiritu ule nehetwo kiga giake Kimwe. kimwe na kiga giake nikio ahuthirirwo uria gutagireire akigea na nanda na koguo ciana ici tugerie guciariria muno na guciteithia o in the family. Kaundu karia kangi ungikora ni ati muciari ona uria urateta akablame uria ungiri ndari hindi ari aikara thi akaria na tumwana twake ako ena tumwana kana akaria na iritu ake uhoro wa ciiga iria Ngai amahete kiga kimwe. Koguo no nginya twitikire kuhe ciana kindu kira direta sex education, kwaria nao cararuku na nigetha mamenye ciiga iria menacio ni irakura ni irakinya handu cingiruta wira no ciagiriirwo kurutithio wira hindi ria yagiriire nigetha mamenye ciiga iria mangimenyerera atia na nigetha metheme uhoro wa mathina maria maimanaga na ciiga iria. Koguo twitikire gucokaniriria ciana ringi andu no macokaniririe ciana me families. Ciana icio ikagia na mutarani uguka kwariria ciana icio uhoro wa ciiga icio ciao kana igacokaniririo kanitha-ini tondu ahunjia nao tuli nao nigetha ikaririo kanitha-ini na nigetha ciana iria ikamenya twina ciiga ici no ciiga ici ni twagirirwo gucirutithia wira uria ciagiriire na hindi ria yagiriire. Thank you muno Milka turikirie mai meguitika matikiri muoi koguo angikora muiritu ucio ni agia ndari ona society ri ni mu encourage kirere ndeo reke mwana ucio aciarwo no riri kugitira kunene ri tariu haha tukiri na njamba njithi tariu yaya arume haha koru inyuĩ no mumobilizane na kuu mwire mwana we tiga uhoro wa tuiritu ni tene eterera tondu korwa na kiaya no matue matua moige tutigakoma na muiritu ako ihinda ti kinyure nie no njariria nake na mangitikira oguo ri ona iritu ari ni mekuhota na ukurugama tondu na wairitu ingi no nginya marakora na kia na kumaringiriria undu ucio ni wa goro muno undu ucio ngiri mundu ane na thimu yake ri areka atia nayo tondu andu angi riu ningi mahinguraga app iri ara download ri no ya waganu koguo meciria make ri akaga kumamenyerera ndekie na kuga atiriri he muini wa rwimbo wa Gikuyu oigire atiriri tarori aria ararira aigua ni uramutiga agakiuga atiriri mwende tondu ona korwe na mwana ri no ena future nene no njuge iguru ria maundu mothe ri korwo mundu we no atue matua make tondu muturire ni wake muiritu uria uratuthikiriria ri tua matua maku na uge atiriri nie ni ndauga sa ihinda riakwa ritari ikinyu. Thank you muno Milka Wanjiru, Newton Mburu na Ndagitari Jane Kagure na ageni aria tumana uthini wa studio ni undu wa guthakaria ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ngwihoka wewe na wewe mucii ni wathoma kaundu nginyagia hingo ya ngitabarira ni reke twaranirie na tucemanagia o wakeri thaa 2:30 cia hwaini.